Mwamukeri magongo na mandwairo. Wagwan. Wana mudizia. Wana mudizia. Mudizia mwana Friday. Friday. Tutiragethie mashinani re. Tutiragethie mashinani. Sasa ni kujibamba. Na tondu turarirwo wira witu ni uratirwo atia wira witu. Wira witu ni riri. Subsequent. Siasi motari wakagwe. Ararogamire uguo. Aroiga. Aratangatha ruga wira wa ndagitari. Wira mundu gutomo police. Wa security. Ocio wothe wa security wothe. Aya ma security fa mutabaru nau. Na mundu wothe mutangathi. Araiga nicio cietagwo subsequent. Now Kaya tore menyereire ndacio tondu reke ngwire. Ndagitari arandiru na murwaru hapa kwa hapa. We urero winuke. No we no arandiru na murwaru hapa kwa hapa. Kaya tore amenyereire ndagitari. Borithi nake newe wina security. Ona murwaru ucio ona twakorwo na ndakoririkanite gwikira mask. Kaya tore arathimite. Mutangathi niwe wikuria macinani. Agitumenyithia he murwaru wa guthurwo. He deputy governor utaranyitira guku. Athire ndake reporter. Eko guothe guthirwo. Ngai atore amumenyereire. Acoke aturehere mohoro na ithuĩ na guku. Ngai ndangetekera turehere undu ungi. Ago turehero mohoro. O mohoro no mo tukwenda kureherwo hatiri undu ungi. Are twiragwo you buy the bullet. You die for your job. Otherwise ko yana atia. Ha ni ndiake maka. Ne ndio gatu subsequent yo tureherirwo ne kagwe. Muthuri ucio ti muthuri. We ore moko. Ni we ogire. Wega muno. Wega muno. We na kanyamo ga sanitizer. Wahuti oguo. Tumahe twa ndimo ni urarokera immunity yaku ya batire. Yes. Ni twe nduragikorwo no aigua excuse me tondu mundu ni wa go sneeze. Ndimo na ndatinde na muhuko. Haha. Urenda kumiria. Na urauga atia? Ndimo kaderenda. Ndina muhuko ri. Ngamenyaga haha. Ngithie kugamba. Ogawikia kanua. Ngamehura muniuru. Ni ndire yaku igaikara sawa. Na makiria guikara riu ta hau uraikara warĩiri hau. Eto tukerie ni uhe mata mararuga. Hanene nawe. Kwanza we. Mata mareka atia? Mararuga. Makumatirugaga no irigite. Makuri. Makuri ndona ne wirigite. Meakari ndo akire ari. Kwanja na mia. Ota ko roll. Tabonjere atiriri. Rolling your tongue. Na miaka eno yakwa ri ona mutire thari. Ithu thirahetwo rutha. Kuraet. Nike mutarahe rutha. Aise shomati no yo rutha. No ri uri. Keturute wira. Na riu tondu aise shomati ka he rutha ri. Koguo kinya ndina miaka magana mana ngakoragwo o guku makindu mathate. Omanyaru we wa Ngai na riua. Koguo ona andu kauma guku. Ngai ni atugitire. Ni atugitire ke atugitire hatu ndungi tukuga. Oguo ni gutungienda kwenjerwo mbue guku gwaka meme. No ni reke muthikiriria witu. Reke ngikwire. Oguo kurathie ni wega. Tuthi na bena kumenyerera. Kabie nyite raini. Kabie rengera ari muthenya uyu ngiri. Iria twirigera na ha o riu iyo. 1982. Aku. No yo ri yari ya Jesse. Yes. Eno arehero kabio. Ni virus yarehe kabio. Na tukwenda twathike. Tiga kwenda gutinda ugithie kugia borithi cia Kasarani ati ni unyitirwo. Na umirire wira tha mugwanja kihenjo. Wambia guthi gwetha no kumukunywa cai. Ati uthie gwetha Nancy wa Muthoni ati urenda gwakire mucii mwega mubacirire. Ni mugwaka na thimo. Ni kuinuka. Mathaa ma curfew ni ma curfew. Na twathika. Twahota kwaga gwikora handu haceke. Twathika twahota gwikora handu hatari hega. To ni turathoma na bururi iri ingi. Ndwarika tukirwo ni Mia Elizabeth muthenya wa ira. Makomaga iharo-ini. Magacoka guo paki. Muhuthiri. Oguo kuhuthia. Muhuthia. Okiretio gwarikira inuke direct. You never know. In fact kinya the emwe uguo etigetie thinaca na nuthuri. Borithi moko makinunga uguo. Tajamani shefa. Makinunga ramini uguo. Muone mundu. Tigare gitare wathie wira. Na katana saimo wake. Kana katana saimo wake makainuka.
kana mundu to na makuwe taxi ciaku cia wira please ndokogewe essential na kanua you must have your job card tondu ti muborithio kwandikite ate ni agukumenya kata ni akumenya ate kata ni wa kuria kuwe card yaku especially your press card tondu yagikirwo uguo nginya kamacini ni ta driving license ni kwiruta wi registered na marana baterere no tuguthi tugithomaga ungikorwo ringi wena mucii gwaku na ni kwagia emergency thimu ya cifu i hau thimu ya sub cifu i hau mukondite nau niguo thokiuma ati wa thibitari no menya kuria weka atia urathie leo ni rakenge kwira horo wa ira urainuka wega ndirakinya mucii kokoro na ire mbura ehiana ta ya guthereria ndinakinya mucii ndagire ndigutinda ngithia uthire ku kuria gwetagwo ture gavana arahurira thimu uriku Nyoro datea aranjira atiriri ni arathiururuka akirora kana ni kuraigwo utheru nice muno mathoko-ini aranjira athi thoko ya Juja na no yo etigaritio ni ndiramukora Juja good job ndamukora Juja ri no ndiendaga gukuhaniria nake muno ndikerwo ni ngumuikiria na ni ndire kindu ndamenya wega ndire kindu you never know until proven medically otherwise ikwage thongo ngoroke proven medical otherwise fatani otherwise we are all suspect mundu ni ikare gwake wathi na waga kumukuhiria ndamonda kumukiriria 1.5 meters ndona githi uguo andu a thoko ya Juja ri mebangite urona ngo uyu arenderia haha ri uri uragura ri ni guikirio icungwa akauga atiriri njikiria nyani ciaga gukinya ri akero oya kamuteke hau akururie nako cimukinyire haria ri ti ati ni mukuhaniriria maigite uria kwagiriire mai maria mekuma gwithamba mai maria mekuma gwithamba na mathabuni good job na mathabuni thoko ya Juja na maretikiririo kwendia ni undu uria meigite gavana ni meigite wega ri riu aranjia tuma watho no wende kariganie na kamande tondu no korwo muguri arenda noe nayo mwikirire kamande reke njahi ciriganie na minji ici nyumu niguo muguri nduka tondu ironeka gatukanira bathi we mwendia nona njahi ino ina kameni ndukarigane na mboco muthemba uyu tondu kata ihana wagibanga na tutirenda muguri oke atinde aikarite hau arokeherete na ni athomete nginya horo wa irio we mwendia nona irigo riria mutore ndukariganie na itunguru muruki ucio no ingiraga irigo thiini arake mabanga haria kuhota na aragetiga mateithia aratiga akimateithia uguo ni guturenda na maundu mesawa muthuri ucio ri gavana wa Kiambu County good job ndio ruta wira githemba na andu a Juja thoko congratulations na Kenya riothe maretikira guthikiriria watho 99% ino 1% onayo ni kurutwo ni thi hari matatu ikuagira haria koja cietagwo ni ngukwira uria cietagwo icio na athii makiingira maramba gwithamba moko na gukahurwo ndawa na to uguo makandika maritwa mathi na namba ciao cia thimu kongegia na kohokoho mundu ni akuhota gutracewo koguo na matatu ni mararuta wira mwega muno ni thengio muno makiria ma muno ari othe maranyita itemi nikio ciandikirwo watheki mahoya financially koheana indo cianyu Ngai amurathime ni tereba cio as this stage ni muraruta wira wega muno God bless you so much na Ngai amurathime mukinyire hau ni tukuhorana na janga eno munyamu ni gutoma munyamu ni muthiu Ngai nyambura ni ndaguthaitha tigucomora kamuto guo cuthiriria kwene akiugaga acio ni magoka guturwaria na tutiroimira oragia atiri aria matire marakoma uwa mehe ya gucuthiriria kwene iyo ni chemical ni chemical na ni njoru muno etagwo stroke 9 cap 2316H na rugo kumenya etagwo see through
gucuthiria kwene gucambia na gucambia tondu wacuthiria ri ciana cia kau ni irakorora kemiko yathi uguo yoka wacuthiria maitho-ini ri yokage harurukite ikaringa ruthia ruru yoka kanua-ini akanjia kuga ndona mwana agamba ha ni kemiko njuru muno kinderia ta gucuthiriria please kinderia mind your own business yes kabiashara kare obati gukoro we nako ka nyumba 10 ni gukire mundu kou kwi murwaru guteithania ni mwithambire no ti korora tiga ucuthiria kwene oya ate akana kadina faida no ikuguthe hau muniuru ucuthiriirie nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.